Amukira ngeithi ciakwa miarahũko ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa mũgwanja cia miarahũko ya muthenya wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ na mwĩhoko harĩa hothe ũkĩrĩ wĩna thayũ nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro Gitau. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukĩambĩrĩria Minista wa hinya David Churchill arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya na kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩhithũria nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kũra gwa thitima guothe bũrũri-inĩ ciumia ithatũ hĩtũku. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tondũ gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na mbere, tũthikĩrĩrie Churchill akĩheana mawoni kana hihi mũrũgamo wake. The first power plant then to come out was Electricana wind power, which happened at 187. So the sequence of events is 178, 187, then 962, which 962 was now all Carrier 5 and all power. The 178 is? 178 was a system disturbance. Mm-hmm. Then we then had 187 when Electricana came out. And then we have 962 when all Carrier 5 and all power also came out. And this is now taking out an additional 200, taking the deficit in the system to 477 megawatts against a spinning reserve of 66 megawatts. So that is our view as the regulator in terms of the sequence of events. Right. So now you are saying that these two documents are different, in short, because the first, according to the position of the ministry, the first event occurred at 21:45:09:187. Now you have introduced an earlier event that occurred at 178. Now, that 178, which is supposed to be now the substation, I want to refer you back to your document. There's the one page that I had read with the 277. I can't remember which page it was. Page 8. So the substation disturbers at 277. That is page 8. Now, on your conclusion, you have this 178, which is now earlier than the 277. I don't know if you're following. So the question is, which one is which? Because the Joint Technical Committee report has concluded that the substation, which I think is the same thing you're referring on 16th, the Adi River substation disturbance was at 277, which is now said to have be the one which triggered a rise in system voltages at Loyangalani. Yet now, in this document, Loyangalani is said to have tripped at 187. How are you triggering an event, yet the event has already happened at 187? You could just look at your page 8 and against the correct version by the ministry.
For this one, I'm going with the Waziri Chirchir for the timings. Chair, with your permission, as I said earlier on, we did, as the regulator, write to all the licensees. There was a joint technical team of the sector that presented a joint technical committee report. What we have captured at our page 8 is, as I said, is a conclusion of the joint technical committee report. Correct. We have received all that data. We have looked at it. We are saying today it is really not conclusive. There's still some work that needs to be done. But on the basis of our analysis, what is then captured in the conclusion is what our analysis is. Tushoke mweno wa studio na ni mĩario ĩragĩthiĩ na mbere cikaro-inĩ cia bunge. Tuthie na mbere na Akenya riu ni mambĩrĩirie kwĩiguĩra ruo rwa mathogora merũ ma maguta na marĩa maranĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ rwa EPRA ũtukũ wa ira marĩa mambĩrĩirie kũrutithio wĩra thaa thita cia rũcinĩ gũgĩũka gũkĩa ũmũthĩ. Thogora wa maguta ma betũrũ rĩu wongererekete na ciringi 17, dithũrũ ĩkongerereka na ciringi 21, gũkũ nakuo maguta ma tawa makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene gĩa ciringi 33, na rĩu o thogora ũyũ ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ Akenya. Bataru wa Mwangi ena ndeto ĩno makĩria. Ona thengia ya Kenya gũkorwo magĩteta kwa ihinda kumana na thogora wa igũrũ wa maguta, rĩu thirikari ndĩigana kũigua kĩrĩro kĩao, ĩndĩ rĩu ĩtũngĩtie bũrũri rũcamio rwa nyongerera ona makĩria kwĩtũkĩra nyongerera ya igũrũ harĩ thogora wa maguta. Harĩ rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩraheanirwo ũtukũ wa ira nĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta rwa EPRA, maguta ma betũrũ mongererekeire na ciringi 13 na thendi 96, dithũrũ ĩkongerereka na ciringi 21 na thendi 32, gũkũ namo maguta ma tawa makĩongerereka na ciringi 30 na thendi 13. We are very much disappointed na thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ ũndũ twatũire tũĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari ya Wanjikũ. But now uria kũraumĩrĩra nĩ kũroneka wega piũ. Thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na meciria ma mwananchi wa kawaida. Ũũ nĩ kuga gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, betũrũ ĩrendio ciringi 211 harĩ o rita, dithũrũ ĩkendio na ciringi 200 harĩ o rita, gũkũ nakuo maguta ma tawa magĩkĩria nginyagia dithũrũ harĩ thogora, rĩu makĩendio na ciringi 202 harĩ o rita. Thirikari ĩno yaugĩte wĩra mũnene nĩ wa kwamba gũcokia ngarama ya mũtũrĩre thĩ. Our big question is, thirikari nĩ ngarama ĩracokia thĩ kana nĩ kwĩrambatĩria? Ũmũthĩ ũyũ maguta nĩ mambatĩra bei, koguo nĩ kuga indo ciothe nĩ ikwambatĩra bei. Nĩ kuga bũrũri ũyũ rĩu mwananchi wa kawaida ndarĩ na nafasi. Mũndũ ũcio wa matatũ eva matatũ nĩ ikũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa matatũ nĩ ũkũthiĩ na mbere. Koguo twabithĩrĩku andũ ma matatũ na nĩ tũkwĩra president arore mauta kĩang'o kiuma makinya matirĩ makinya kĩang'o kĩu rĩngĩ. Kũringana na EPRA bũrũri ndũrĩ na wĩki tiga kuongerera thogora wa maguta kumana na nyongerera ya thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, kũrĩa EPRA yugĩte thogora wa betũrũ wongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, dithũrũ ĩkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 12.52 harĩ igana, gũkũ namo maguta ma tawa makĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 19.79, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa maguta. Rĩu ndarora ndona wana kana obusi twakuirwe tukithura thirikari ino na otogu mwari ucio we mbere kwarĩtie mirurungano ngĩoka ta rĩu ndĩngĩkorwa ndi front runner wa opposition ngiregana na thirikari ino tondu ũgutegu ndarĩ ndĩrĩgĩrĩre. Mr. Ruto twakube kura mũthenya twakubere kura watwĩrire indo ciothe nĩ igũkwa na president aria ndeto ĩra aria kĩokĩra aria president kĩokĩra aria nĩ sheria. Rĩu twetereire indo igwe indo nĩ irabanda. Kuongerereka gwa thogora wa maguta gũgatanywo kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre na gĩkĩro kĩnene, thengia ikĩro cia ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo irambĩrĩirie gũikũrũka, kũrĩa rĩu athondeki a indo na nyitemi rũhonge-inĩ rwa ũkui matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuongerera thogora wa motungata mao. Ũrauga tũkuongerera fare kaĩ mwananchi ũrongererwo fare enakĩ? Wa mbere maguta nĩ makĩongererwo bei. Mwananchi ũrenda kuongererwo fare nĩ ndũ nayo. Nĩkĩ kĩongererekete? Nĩ mũcara ongereirwo? Nĩ harĩa utaga wĩra hongereirwo? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngarama ya maisha na mwananchi agũthiĩ na mbere na kũnegena. Akwa nĩ mũndũ wa bikibiki aba ena thĩna mũingĩ mũno tondu agakua mũndũ athi kũmongerera mbeca nake mũndũ ũcio arege athi magũrũ. Rĩu tũcoke maisha arĩa twatũrana kũu mbere atĩkũthiaga magũrũ. Rĩu kũu nĩ kũthondeka economy kana nĩ kũthondekora gĩceru. Handũ-inĩ ya Kameme TV ndeto yakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Na kurumirira nyongerera ino ya mathogora ma maguta riu nao ene matatu kiama kia ene matatu kana ukui wa muingi riu nao maugite ati fare ne kuongererwo na gicunje kia 20% kwambiriria muthenya wa umuthi. Bataru wa Mwangi ne gucemanitie kana ne acemanitie na arugamiriri matatu owners association na tuthie mwe kwa mwe hau kabere makiruta ndomereri yao. Bataru thogora wa ngari kuringana na uria maguta mathiite iguru, na njuge ni twaritie na members eitu all the 42 counties na othe ni kurira mararira ni undu uria thogora uthiite iguru wa maguta, na ni twarikia kuiguithania ati no muhaka maguta kana bus fare yongererwo, tondu otoria mui kindu giothe kingiongererwo consumer niwe ubeaga the cost, na njuge this time uria ukubea the cost ya maguta ma meiguru ni the hasra kana mundu uria twitaga Wanjiku. Kwoguo no nyende kuga kumagia thaa ici mweterere bus fare ati ni guthi iguru, na njuge ene ngari hatiri mbeca marathondeka kumagia hindi ya covid, tondu covid yokire gitugutha biashara nyingi ikigwa, nginya athii aria twakuaga ni matigire riu matikoretwo meho. Ukona ngari ogone guku Nairobi irathi ya 3-6 riu irathi 3-4. Ici cia long distance urona ngari ona ni iraikara ona thiku ta igiri itari ya kuwa. Warora maundu ma mothe no kuhatiriria marahatiriria mundu wa matatu. Koguo ni tukuria thirikari irore uria mundu wa matatu agiteithika, tondu agikorwo agriculture ni iraheo subsidy, turoria kiuria kimwe niki kingigiria mundu wa matatu na nuo kuaga andu aria mathiaga kurima na aria mokaga kuruta wira Nairobi na aria mathiaga counties iria ingi. Niki kingigiria thirikari eigirire imaheo no ngo ni kindu gigwitwo subsidies kana incentive nigetha mahote kurwa the cost ya fare. Aya ne matatu kana ngari cia ukui wa muingi makiruta mateta mao na Wanjiku nowe muhuko guthie na mbere na guikia guoko uriku waguo. Aya tuthie na mbere na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni athingatite aigithia kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte gukorwo magĩtĩkĩra kũgũraga kahũa kuma kũrĩ bũrũri wa Kenya, kuona Kenya nĩ ĩrutaga kahũa karĩa kega mũno thĩinĩ wa thĩ ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ. Akĩaria hingo ya kĩgomano kĩa mũgwanja kĩa mabũrũri marĩa marĩmaga kahũa na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Colombia, Rigathi augĩte atĩ ona thengia wa Kenya kũruta kahũa karĩa kega mũno, arĩmi matirĩ na ũguni mũnene na monaga kumana na kahũa kau gũkũ akĩendekithia kĩgomano kĩu kĩngĩ gĩa kahũa gĩgatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Is the largest economy in East Africa and a gateway to the East African region with 7 partner states with about 560 million people. It is a leading financial and technology hub, and it is a gateway to Africa. There are very many opportunities in Kenya, and in Kenya, like here in Colombia, we boast of the highest quality of coffee in the world. And I'm here to talk to producers, to talk to roasters, and interest you in buying Kenyan coffee directly.
And what is happening is that despite the fact that we have the best quality of coffee in the world, that high quality does not get to the world. The few people who buy Kenya's coffee buys just a little of it. Then they buy other poor qualities from across the world and blend them with the Kenyan coffee. And that is what the world gets. We are inviting roasters from all over the world to come to Kenya and get the highest quality of coffee in the world directly. And we believe if that happens, the Kenyan farmer will even produce more. Because what has happened over a period of time, because of the people who buy, what they sell the Kenyan coffee does not get to the farmer. They keep most of the money. Along the way, the farmer has become demoralized, and that has reduced production. Aya cio nä Rigathĩ wa Gachagua tũgĩthiĩ na mbere thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩrekereria mũbango wa kwandĩkithia akũrũ na andũ arĩa marĩ na mawathe. Akũrũ rĩu kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa akũrũ aya maheagwo oro mweri, na ningĩ oho kũrũmbũiya maũndũ mao ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya kũmarĩhĩra marĩhi ma NHIF, makiuga atĩ kĩgĩna kĩrĩa maheagwo gĩtiraigana, gũkũ nayo thirikari cia kaunti ĩkĩũrio gũthondeka ministry ya kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ. Nĩ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre akũrũ aya kaunti-inĩ ya Kiambu morĩtie thirikari kũmongerera kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra oro mweri. No twende mbeca ici ikorwo ikĩongererwo o ũrĩa thirikari ĩngĩhota, tondũ ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ makĩria, na rĩu korwo nĩ ciongongererwo ũguo noguo tũgũteithĩka na nĩ tũgũkĩhota gũtindĩkana na mũtũrĩre ũyũ witũ. Gĩtiraigana kĩgĩna gĩkĩ tondũ mũtũro ima 200 ma 20, sukari nĩ 200 ma 30, ũguo mbeca icio he ngiri na ndũrĩ ũrona maguta na kĩrĩ hatirĩ. Na kuona aingĩ ao makoragwo mahinyĩrĩirio nĩ mĩĩrĩ marahoya thirikari kũmarĩhagĩra kandi ya NHIF, seneta wa kaunti ĩno Karũngo wa Thang'ũ akĩnyita mbaru ũndũ ũyũ. Ongerere mbeca ici na tũtungatĩre na tũrorage nginya macirahi, tondũ ona nĩ tũkũremwo rĩngĩ nĩ kũrĩha nginya kandi ici cia NHIF. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari mwena wa Rari rungu rwa mũmbunge wa gũkũmbũrwo wa Kahangara, kũrĩa morĩtie thirikari gũkinyanĩria mũbango wa gũtũmaga kĩgĩna gĩkĩ thimũ-inĩ. Gwara raini tũthiaga tũkara raini tũkona andũ angĩ ona megũtinda hau na rĩngĩ mekũhũtĩrwo hau raini-inĩ icio. Tũngĩenda tũtũmagĩrwo tondũ mbeca icio cingĩũka thimũ-inĩ ngũroka gũthiĩ kũruta M-Pesa-inĩ. Nginyanagia na rĩu makĩria ma andũ 2,900 nĩo mandĩkithĩtio mwena wa Rari. Kahangara akiuga marĩ na itanya rĩa kwandĩkithia makĩria ma andũ 4,000. Arĩa twandĩkithĩtie gũkinyaria rĩu nĩ 2,950 gũkinya mũthenya wa ira. Ũmũthĩ tũngĩrora gũkũ nĩ tũrona twĩna andũ megũkinya hihi 500 tondũ twĩna location 3 na nĩ nene. Tũgũcoka kwandĩka location icio igĩrĩ twahota gũkinya andũ 4,000 kũringana na ũrĩa tũra project. Mau magĩthiaga na mbere thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũthondeka ministry ya kũrũmbũiya akũrũ. Nĩ tũroria thirikari ya kaunti na mũno ya Kiambu kaunti onayo nĩ ũka na mĩtaratara ya andũ akũrũ. O tũrĩa mena ministry ya youth nĩga magĩe na ministry ya andũ akũrũ, nĩgetha makahotaga kũrora andũ akũrũ aitũ, nĩgetha thiĩ thibitarĩ gũtirĩ kwara raini, enda service ĩyo yothe thĩinĩ wa thirikari hatirĩ kwara raini. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yambĩtie mũbango wa kwenja marima ma maĩ na nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia aikari a kaunti ĩno gwa kahinda karaihu. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna ũyũ, rĩu thirikari ya kaunti ĩno ya Laikipia marongoreirie gwaka makĩria ma marima 300 gwa kahinda ka mĩaka 4 yũkĩte.
Kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũmagĩrwo mũno nĩ wagi wa maĩ hĩndĩ ya riũa, kuona ndere njũĩ cia gũtũra, na thirikari ya kaunti nĩ ĩgũrĩte macini cia ndobori na ũthimi wa maĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ Laikipia itũra-inĩ rĩa Kĩahuko wodi-inĩ ya Tigithi, Gavana Joshua Irungu augĩte wodi ĩno ekwenjwo marima matatũ ma maĩ, na wodi iria ingĩ cienjwo merĩ itĩna-inĩ rĩa mbere, na thutha ũcio kwenjwo marima 300 gũgĩkinyĩra mwaka-inĩ wa 2027. Leo tumekuja kuchimba bore ya kwanza kati ya zile zote tumeelekeza kuchimba 300 boreholes katika Laikipia County. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha tutachimba borehole kwa kila primary and secondary school, na tutachimba borehole in the public facilities, hata kwa health centers tutachimba borehole, na ile borehole tutachimba borehole na tuta-equip na solar kwa sababu tunataka kutumia green energy. Kũringana na Gavana Joshua Irungu, maĩ maya magũtambio mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ na makinyio mĩciĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari a gũkũ mena maĩ ma kũnyua, kũrĩma na kũhe mahiũ mao. Ikiwa ni kwa shule tutakuwa tumewapatia maji bure. Alafu wananchi wengine watatolewa maji either from that way we can be able to reticulate to the household, lakini kabla tufanye hayo tutaweka water kiosk nje ya shule mahali wananchi wanaweza kupata maji yao ya kunywa karibu na wao. Lakini baadaye kutakuwa na phase 2. Phase 2 ndio itakuwa inapeleka maji. That is what we call water reticulation to the last mile connectivity kwa wananchi, na ndio watakuwa na gate valve, watawekewa mita zao, ndio mkulima akitaka kunywa maji na kulima na kutumia hiyo maji na ukulima ako na nafasi ya kufanya hayo. Aikari a Kĩahuko nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga thĩna wao mũnene ũkoragwo ũrĩ wagi wa maĩ, makĩria rĩrĩa kwara mũno kuona mathiaga thabarĩ ndaya kũmetha. Atimia nĩ twaiga mĩtũngi thĩ, gũthiaga gwetha maĩ, tũthiaga maĩ Tigithi kana Waguthĩrũ, kilomita nyingĩ mũno. Mũtumia ona ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga, atambĩte gũthiĩ gwetha maĩ ma kũhũthĩra na ma ng'ombe. Koguo nĩ tũraigua tũkenete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ kũũkinyia. Andũ ta 20,000 nĩ marateithĩka nĩ mũradi ũyũ, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ magũkorwo marĩ maingĩ, na andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩgunĩka, ona nĩ ũndũ wa nginya matangi, nĩ ũndũ wa drips, ona nĩ ũndũ wa dams iria irathiĩ na mbere na nginya kwenjwo. Mongereire atĩ rũĩ rũrĩa rũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ rũhũaga na ihenya kumana na riũa inene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mahiũ na andũ gũtangĩka nĩ wagi wa maĩ. Tangu tuwekewe hii maji ile tanki tumefurahi, inakuja kwa wiki mara 2, na saidi tuliletewa niko na kashamba kidogo garden ya kitchen. Sasa nimelima tutunguu, tusukuma, na sasa tumekauka sababu maji hakuna, kwa sababu mto inaitwa Tigithi imekauka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Milka Wairĩma. Tuthiĩ na mbere na unyihu wa arutani a gũtungatĩra arutwo marĩ na mabataro ma mwanya mwanya, oro ũndũ ũmwe na wagi wa irio, ndwari cia mahinda kwa mahinda nĩmo maũndũ marĩa magũmĩire thukuru nyingĩ na iria cirũmbũyanagia na ciana iria cirĩ na mawathe matiganĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoretwo ũgĩthararia gĩthomo gĩa ciana nyingĩ iria cirĩ na mawathe. Arutani a thukuru wa Kwanjora gũkũ nĩ mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte atĩ wagi wa mbeca kũrĩa aciari nĩguo ũtũmĩte ciana nyingĩ gũcoka na mũciĩ, na kũrĩa nyingĩ ciacio cikuaga nĩ ũndũ wa kwaga kũrorwo wega. Namba ya thukuru iria irũmbũyanagia na mathomo ma ciana iria irĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ nini, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thukuru iria irĩ kuo kũgĩa na gĩbarũa kĩnene gĩa gũtirĩrĩra arutwo aya. Thengia wa ũguo, nyingĩ cia thukuru ici itikoretwo ikĩgĩa ũteithio mũkinyanĩru kuma kũrĩ thirikari, na mũhiano thukuru-inĩ wa Kwanjora mwena wa Ndaragwa ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũraramata ciana makĩria ma 50 ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa arutani biũ. Arutani tũtiganĩtie tondũ arutani tũrĩ na arutani a TSC, arutani ana tu, niĩ na atumia angĩ 3, na nĩ tũrang'ang'ana tu, no ciana cia disability ibatie ciana 5 mwarimũ ũmwe, ciana 5 mwarimũ ũmwe. Ũguo we understaffed, na no tũrie Teacher Service Commission
iturore na ritho ria tha. Murutani munene Esther Wambui aratutariria magumeirwo ni mathina kiondorita, mathina maria macungiriire ciana nyingi gucoka na guthinikira micii. Kuma kwanza hindi ya corona aciari ni maremetwo ni gukitira ciana icio horo wa kuriha boarding fee iria twetagia 8,000 per term, that is 24 per year, na ni kugite na thina ucio wa kwaga mapato no kona aciari ni marawithdraw ciana muno kuma cukuru. Atongoria bodi ya thukuru ino maroiga ni mageragia gukinyira atongoria hamwe na ikundi kiumbe makigeria gwitia uteithio, indi morito maria makoragwo na momira matera-ini ya ciana ici ni marabatara guoko gwa thirikari na njira nene. Ona kuri hindi gukinyaga itura riri rigakorwo na ng'aragu muno, na ria gwakorwo na ng'aragu muno, head teacher arutaga irio gwake nyumba, na arikia kuruta gwake nyumba ni atwitaga ithuĩ turi BOM mundu agoka na kiria kuona. Guikarania na ciana ta ici ni undu wa kwirutira ngoro na mwiri, ni tondu ni wira muritu muno kuruta ciana ici giko, kuruta ciana ici itihotaga guthie mabata manini na mabata manene. Hindi ya icera ria gutuga na kuruguria irathi iria makoretwo magiteithia kuhaka rangi niguo gucokia riri wa thukuru uyu, arugamiria kambuni ya Crown Paints maugite he bata thirikari hamwe na atongoria kaunti-ini ya Nyandarua matacukie makinya ma guteithia ithukuru ici ni undu ni igomeirwo ni morito maingi muno. And after the visit and observing the facilities and the buildings were dilapidated, and we thought because we make paint, we could make our small contribution by painting the school, giving it as facelift, which we have done, and today was a handing over day. Kumana na mathina maria magumagira ciana thukuru-ini ici cia andu aria mari na mawathe, anyiti itemi hamwe na thirikari ni mabatie kumateithĩrĩria nigetha gutigĩrĩra ati miturire yao ni yagacĩra mari thukuru-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma kwa Njora kaunti-ini ya Nyandarua, ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thagio Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩyo niwe gũtũithĩranĩria mohoro Gitau muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra cia Karavation ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi. Ũgĩe na mĩaraho mĩega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.